one ucio etagwo Fauru Mucoki niarekia gututhomera matemu ma mohoro tucemania na ketha igatu na riu ngwenda tutengatengerie kidogo nigetha tutigamucerithĩria mohoro make ni undu wa editorial inclusivity tumahe speaker Beatrice Elachi yes ni maundu mariku president agirwo no gwiciria kana kurora muno riria ara gania me kugira thino wa kaji yake ama minister factors to consider do ile mwetorora muno haha iguru wa mbere the first factor president agiriru kurora ni abe euri atiriri dare na kido agiluz ne legacy yake riu munene aretha legacy kogo dakabe kugucio ni andu aito ati oyo araugo acha abe orere arore augi atiriri tini omake no ena drari president ena nanuthu mathina maria nyonete ma Kenya ni 1 2 3 dagetigire kuoya ministers me political in quotes dakarehe technocratism yoi tono nio mamucokia kuria turari mathina macio maingi ni tondo nware hiandu politically matira understand ginya region yao matira menya andu mendaga atia na riu nwazura na moka koguo wa mbere arore andu aria me politically correct in those regions ate ona amoya ndakoya fiyo nige political ginya kariganyo o political ginya policy darame understand you have to balance na komenya do ya mundu yuri politically ni ko make sure county kana region ne go sokerera Kenya na yaje ku embrace the Kenya he wants but also policy wise mundu ni very clear region yeo ni mathina mariko maratuma kana kone ara mararija ni mathina mariko maugaga tutigitwo nja tutire thiine wake wa maundu maria Kenya ireka 3 dakamake ni gufuta andu todo daga twererege ohoro wa katiba afutage adilage na katiba baadaye Kenyans will embrace todo de no re amana wari kuo ni ati andu mareka waga no Francis mageka waga no na demwere ndiko mohitha my president todo andu aya we na haha ri matio egwikara na the middle management team how no they na witokagira andu a Jubilee toyaga ukoya wabici ukariganirwa atiriri meri ena guku kianda nikyo maratathi manyu monagwo ndaika todo nwariganirwo ginya na message ore wa murago gikira ni ocho televata ocho ni mundu taremenya ocho noe wa bata to no zi agwika photocopy ocho noe wa bata to no ra email yaku onaita kinyeta hare iguru acho this time round ni mefudithie kuruta wira na the whole structure waruguru Catherine jona adoge kuna lobbying nyingi muno adu wathi ni maratetera ukaigwa taru adu amero no marauga no mwaka tuheo kindu adu Bungoma Western no mwaka tuheo kindu course na maundu ma lobbying ni thiete na bena muno riu aria mari tiniri hihi president ari na pressure muno ya kugara Kenya be jikaikare naya yakadiga futengania todo pressure ni giukire muno dawata gufutangania adu amona ucio umeta mauga ni dama ikiaja kindu gitagwo liability na kigo kiu ni kiahuthirwo ni mundu no mbere ya njoke kiuria kiu andu magwenda kuga ni president Uhuru Muigai Kenyatta dige kuria tuya atimia ingi thiini wa cabinet ungirora bururi witagwo Rwanda president Kagame atuhete atimia 70% norore economy ya Rwanda uria hoteke guthi na mbere na kwambatira corruption ikoretwo irithi muthuri ucio ungimurora ari a peace of mind gukorwa agiciria globally uria angihota kumarket bururi wa Rwanda ni gukoria president na ndugatuhe atimia 1/3 please ongerera atimia na nino ngwe atimia akio tutamutimia gwitwa serikali uki atimia marutite wira nakio ambassador Amina Mohamed atimia marutite wira nakio na ngogo ni tondu ariri kaingi ni gukora agikoro goodwill ya kwota ko promote ayuthi na atimia de kuma hari thirikari nile ore koraga ati ginya igwe enyewe tugiuga nitukada gukora tugi promote atimia ige then wa cia governor na cabinet governor na cia MPs goodwill ekauma kuma kuri cabinet ya tugukora tuli nayo ya siasa ile tukakora tukiura 2022 kare joki kyo ni kitu gukora tukirora ni president agikoro meri yakwa tamutimia muthu no ikunyite ka enyite andora magukwiririe dige koria ndumwe
ndugetigire kwira mundu thegio ni wira wa ndutira miaka 5 angikorwo mundu ucio ndanahota gukinya ni ikiraniro iria we mwaigithanirie nake muthenyero wa mwairiru aria kumwandika keri performance ya mundu gatatu relation yake na kuhota kuruta wira thini wa environment ya siasa na environment araheo pressure na targets thini wa community na thini wa society tondu andu angi ukoraga thini wa Kenya he kindu tutaga political witch hunt no gakora andu amaruta wira muno kaingi nio maikagirio mahiga na makaingatwo no mundu uria muthayo akirite hare ndauga gondu we no umwonire ingira ndege athi kundu kungi kana akinege na handu ka function kari thini wa kalenda ya bururi andu acio kaingi ukoraga ni magutura ni president gukuria ona ginya magavana maitu tondu kuri matakirikitie guthura cabinet ndugathure mundu tondu uramuona ni jagatha ya guikara hau uguo o amwira ndu agakwira na ndangigucokeria na ndagutikiuria angikuria nitunengero andu makota kuruta wira ta Matiang'i na nyine ngoria Matiang'i acokio gitikia internal security icio ingi ni ndikwenda kumenya no ni ikiuria giakwa ni ati bunge nitukureherwo marito president na andu a Kenya twirinde kwatukia maritwa kuria no mundu uragwetirwo na corruption scandal cia utitho ko gitudumbura tondu ngitika turakuheire wira ndoni nyite ginya miaka 3 thini wa cabinet no ngorovoro ya Nanyikie no ngorovoro ya Nairobi no ngorovoro ya Lodwar no ngorovoro ya Garissa ugiteagira timi yoke marangagira nyanya tondu wagurire V8 kani uragurire ndi we want people ugotwira mushara wa mubunge ni gibio ne dimaranga gani na jatimia magitona kia magurire vitu royati tuonie mundu ore matuhinga bunge makiugaga ati bunge ni corrupt agani maraigirira ati ni no go example ya cabinet secretary dani minto miaka 3 no mundu no gorova na timu yake ogagera dikoda tegeria wichandi muro dikoda wichandi no dikoda wichandi atatine mareka odo gakore he thithino wa kirere bena dikoda turehe tuwa muthamo thank you mheshimiwa speaker ona utukanya raria maundu maingi ta mo matole mare no ni araikara kamugambo kama nakabata yauga atiriri ati Jubilee makija haria le maliganagirwo ni andu ne tugaku na guku thi makija haria iguru na rio rwama Jubilee tugaku ni mundu haria thi Jubilee akija haria andu amena guku thi na matimaririkanaga matimenyaga message ni taki makia mama gitora ma V8 maciori matimanya ati message ara hayo ha ngiri 20 kana ngiri they don't care about that mathia go haria no mara sisi mayongagirira na nikyo turenda gucenjia bururi uyu tondu tugutire gutiagireire gutuikage ati tondu le cabinet secretary we uraheyo milioni 1 muri wa vicio mwe na urarero ciana ta ndwari ange na muri no rira ino wa thirikari na ke mundu uri ungi mutha wake wa vici haria mura urakuhera caina andu ena ngiri 20 kana ngiri 15 that is not acceptable ucio na niguo horo ucio niguo turenda niguo turuagira twithini wa NASA na ti horo ati wa andu a NASA ni horo wa andu a bururi uyu ati ciana ciothe cia bururi uyu ni ciagirwo gukorwo na opportunity ni ciagirwo gukorwo cina marathi mega ni ciagirwo gukorwo na githomo na health but bururi uyu no andu amwe na mheshimiwa ni akaya bondo guturirikania uguo atiriri uhoro ni go appointment ri the no appointment uhoro appointment ndu gucenjia ati andu aria marari thirikari ndio matumite ati ritwa ria Uhuru rithuke nikio kiatumire acindwo githurano kia mweri 8 uhoro kiria giatumire acindwo ni atiriri beca iria uria mahuthirite beca cia bururi thirikari ino ya Jubilee ihoete beca maita beri iria cia hoetwo ni thirikari kuma wiyati na beca icio biyo tutikureire kogo mathire makaingira na nikio bururi uri economy ya rugambire tondu beca ciothe iria turonda irathie kuriha matire beca tuto uria ciekire kogu ona kugi appoint wo leure murugo ni ndugore egwata augaga Njeri Marima andu maregwatia ati ni cabinet secretary matane kati cabinet secretary yari tio marahoya beca ici tio maragaya cabinet secretary yari tio maimite county si beca tondu ru county city itina beca na itiro pale ni national government okay na ona utuika ni rahe thirikari imwe county government iria friendly imwe ni rahe otubeca no general county city ile kata adede no cio ti horo wake ti horo wa cabinet secretary tondu onogia appoint yo tarigu acio kurerwo mali andu a siasa andu aria
mundu hari muheshimiwa ugwitoka bado ametaga politically impotent ati thata cia siasa no ngire thata ijo cia siasa uchihe itiri matiwekate mati gutiri undu magiteithia Jubilee gutiri undu magiteithia administration ya Jubilee tondu it's already too stuck in the mud. Uhoro wa corruption it has gone to unimaginable levels, and ikorego na muheshimiwa hakiuga atiriri andu maroka mabaya yiti agicoka hau no makorofara ka aroka makorofara na mweno na mweno, and they have nothing to show na beje icio tiwe na marutete andu aya mena ma property ku maraka ndugakora handu na andikite mundu ogimuja rutaga wira uriku no nyumba uri na rekate aramba na ni beja citu ni beja cia ciana citu ile ndikio ciana citu ikaenda mbele ikaenda fasili tikiria ngomaniro ko wa mheshimiwa Catherine na mheshimiwa Elachi ona ningo komania nuthu rukura mundu egwito gitoka karuku kanini ningo komania niki kanudu nyondo idwe we do not need to plead with the president tutiagirone kumuthaitha ni president of the people of Kenya na arathuriro na arevitithio athi akarutire Kenyans wira na rutuka gatiriri ona gikuyu ni muthuri ni akoragwa na mundu wa mukuagira mondo ndu mundu egukora gikwira huru mondo ni council of the ministers aregukora kia point muthenya kwa point the kendo ara point makoro mena national acceptance muthenya wa mothe minister wa education na ndikukweta maritwa kana minister wa acting minister wa defense gutiri mundu tamui angethi Kirinyaga mothe ugene kwenda gutuika governor no athurwo Kirinyaga angithira ikipa ugene kwenda gutuika governor ne guthurwa ikipa niki ni undu ni performer mundu egwitwa Matiang'i nero neka wiro ri arutite na ena national acceptance ni ora deda Matiang'i kana ngarora Amina Mohamed as a Somali kana as a person or a woman dimuraga as a Kenyan leader who can perform obeso direlia international foreigners era makwete goko during the time of Amina Mohamed na promises dia Kenya vetwe theinwa magulima international ne promises nyingi muno igotethia bururi uitu wa Kenya ngauga atiriri ivyo tutekwenda kuigwa ati neturari wa dirorere fulani Meru ni renda Kirinyaga ni renda Laikipia ni renda Angao ni arenda no way ivyo turenda mundu ure egutuma economy yakawa yagire ure gutuma thamaki cigie mbeca ure gutuma eria yagire ure gutuminira musere wa Pakistan ure uragite musere wa Mwea. That is the kind of the leadership we want. Eria iragiro cia Matiang'i itinagirwa Githumo peke yake itinagirwa Nyamira peke yake iragiro ni nginya Kirinyaga niki and we are proud of Matiang'i anu marauga tiriri we Matiang'i kana we ya mundu wale na kuudhuda. That is the leadership we want the president to hear us. And when marauga oboro wegie groupings na president yamenyere muno thirikari yake ya mwaka wa miaka cirari ya mbere nira gumiritwe ni ungumania muno nego play politics na niwe ara ungumanagia andu aria araretire thiini wa thirikari nio mara ungumanagia ginyo mothe matire macokia ciuria nyingi muno ciege ungumania turenda kuga atire Mr. President ndugaturetere IC ndugaturetere tugwaru ndugaturetere mikora thiini wa thirikari leta andu aria mekurutira Kenya wira ndurira tugitumretie wa mbere njuge Matiang'i ni ndagatwarwo Ministry of Interior ni atigwo haha githomo-ine generation eno ri magakora ginya tuone graduate ya mbere ya Matiang'i Matiang'i agwe ciana icio nĩ cigaika save Kenya tondu haria turi thaici Francis ni horu no tucoke riu haha president ajugi president riu ni egutiga kumenya murata thiini wa mathina maria mothe arari na more ndarari na murata umenyaga we wiki na Jehova na 42 kana riu tukinyite 45 million makweroreirio when we baba wao ungikoro baba wa mundu tuthekara na mwana waku riria ararehe wana ugutha kugutha tondu ni urenda kumenya maica make oria mekuhana kuria mbere uguo niguo ndirenda kuona my president joke njugio gutie hindi eguthura arata uguo gitonga arauga tondu gutire ona ngirora cabinet ino gutirare arata no undu mbere my president ni uthomete ndukurora guo ugage regional balance wambe orore mundu uri uramenya ni mwiroraga ukamwira undu na akaigwa tondu ni urakunyitwo
nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wakuga ng'ania nĩ ũndũ wa rora mũndũ thoma mũndũ tũmana ũmenye history ya mũndũ ũyũ njoke o harĩa mugĩte gĩtũmi kĩrĩa tũrarĩire mathĩna maya maingĩ na kĩrĩkania na cabinet a make sure PSS nĩ a balance oya amwe arĩa me thĩinĩ wa thirikari thaa ici kwĩna civil servant manaruta mawĩra mao metereire kaũndũ kau oya nuthu mwena ũcio ũcoke balance na andũ angĩ ndũkoe ningĩ nja mũno PSS tondũ hau noho thirikari yaku ĩrakorirwo na thĩna tondũ directors arĩa maramenya maũndũ rĩ maheanaga ndeto kahora makamenya we tũgũgũ sabotage ĩtithio kakuoya gĩtĩgĩ koguo ngeria kũ balance nĩgetha ndũgakorwo na sabotage rĩngĩ thĩinĩ wa thirikari ũndũ ũngĩ nĩ akũrora nĩ ũyũ tiga gwĩtigĩra projects ciaku ciothe rĩ tathiĩ wambe worie ciũria onawe wĩikare thĩ ũkoria mũndũ twahũthĩrire mbeca cigana ũna project ĩno ĩhana nona nĩkĩ ũkoe hakuhĩ kũrehe nyamũ ĩno nĩkĩ anjie kũmenya tene ndũgeterere ũroragĩre ngathĩti-inĩ ũhoro wa ngathĩti rĩu nĩ wambe ume ukaroraga gatheti-inĩ wewe mwenyewe wĩkĩte investigations ciaku anjia kũria ciũria my president ndũgĩtĩkĩre aya maroka magagũkenia na maratathi na kumbe ũguo 365 days mweri 19 title either ciero nĩ ciagĩtuĩka ti title kana nĩ title depending na ũrĩa bunge megwĩka but tũngĩeterera atĩa nginya 365 gacore niĩ nĩ ngwenda kwaria ofici ĩtagwo ya Ombudsman aya mathomeire watho tondũ raia thikũ ici maheanaga makaheana mathĩna ta macũrari ũhoro wa title ũngĩarĩria andũ a Sorio kũrĩa Laikipia kwa mbũri warie rikie waji kũndũ gũgwĩtwo Thigithu na Majengo rũgano rũu rwa title president arũgamire kĩwanja-inĩ akiuga kanground kũrĩa mũciĩ wa Nanyuki title ici nĩ ndaheana thikũ 100 ikorwo ciumĩte ndauga ũguo nĩ tondũ complaints cia raia ona ciatũma office ya Ombudsman gũtirĩ mũndũ cicugurĩkagĩra niĩ president nĩ ngwenda gũkũririkania na Kenya othe ndĩmwĩre atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ thirĩ arĩ naguo wa mũndũ ũracaragia gĩtĩ akiona kana akĩgwa akorwo kũrĩ thirĩ ũrĩ naguo we nĩwe wĩna thirĩ wa raia na ndauga ũguo nĩ tondũ andũ arĩrĩ kwa andũ menda gũkuithia president mũrigo anga no anjĩrĩre ndikarũgame gavana rĩu gĩtĩ nĩ kĩaga anga no anjĩrĩre ndige kũrũgama independent nĩguo athiĩ atĩa niĩ ngwenda kũria it is about what you can do for the nation and not about what the nation can do for you. President Deko meno nĩere erĩire ite matikũmũrakarĩra gũtirĩ ndeto cia kũrakaranĩra reke ngũcokeria hau nĩ tondũ it is out of the president's goodwill na kwenda kuona bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere na niĩ nĩ njũĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno president akũnengereria andũ a Kenya nĩ gũkorwo aninĩte mathĩna matwĩra mo ma katiba wa mbere wa kerĩ ma kĩndũ gĩtagwo electoral laws gatatũ nocio nĩ wĩra wa kina warugo na atĩ na parliament good deal ya president wa gatatũ ku make sure atĩ mathĩna maya a Kenya marĩ na wati Uhuru thaa ici nĩ apicĩtwo na Raila Odinga bado no arenda gũcommit treason and to continue gũkorwo akĩrĩa division thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we heal these three things SGR Kenya na nyukie na maũndũ mangĩ mothe mekĩke no twaga thayũ na twaga kĩndũ gĩgwĩtwo unity gũtirĩ kĩndũ tũkegania 2022 tugakorwo tũrĩ in deeper problems than 2017. Thank you. Mheshimiwa thayũ ndũkaga togo kauka nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo it does not just happen you have to seek peace na kanua na ciĩko na tita ciĩko iria tũrondire harĩa Jakaranda hĩndĩ ya mũcemanio ũgĩthio mũcemanio kũranyitwo andũ maranyita kinyesi marathiĩ maraita kĩwanja nigetha gwĩka atĩ no horo ũcio ũratuĩka ũratongoretio nĩ kaunti ya Nairobi nĩ atongoria kaunti ya Nairobi nĩ haha nĩ horo ũcio nĩ ũgũcunguzwo na angĩkorwo ndĩguo nĩ tũkũria amemba akaunti assembly marehe impeachment motion especially ya governor tondũ angĩkorwo nĩ ũrapiricaidire ũngĩtuĩka ũguo arekire ũtongoria ta wa bũrũri that is the lowest object atongoria meke appointment today it is too much to ask
mucera na mukundu ri akunduka gataguo na mundu ungi expect ati Uhuru akijata guikara hau ati ende andu aceru andu erari akuruta ku na andu akenu wakera na andu aria akimakoragwo no ria muthembo ucio riu koguo ku expect ati akure he andu mataguka kuia kana andu matakumenya wira ri it is asking too much of him no mundu wina uwetereire yeti wekate ndio kubera terere kara ina etererai but where we know where we are at there is nothing to expect kuma kuredi likalia Jubilee todo teketwa through corruption na base au corruption na ya enrichment ni atu agwiteidia no tuteidia burudi Franco kwa hiyo wa 10 seconds jerege tonga governor dageita maike haro ni maita maigana mwana ekamishamani ya Nairobi na ndari oka gweko uguo wakeri governor athire aroya teri soka athi gweko ogwo andu anyu marekire nigetha mugage kirie na no inyo mwekire araiterera teri na riu ni arahanda nyeki nigetha acokererie kiwanja kiu wega ogo wewe haha ukaria cia kwanza governor ndoe ukabira governor wa Nairobi thiina wa magavana mothe gukwirwo mothe wa mbere ndoe ukabira wa keri andu anyu aigi ni governor orato ndio mwena ndikanya mwagiro ukoro mumenyete no raitire mwagiro ukoro no itenda na boka monyita ni aramenyire ni inywe maraitire ukiara ndio maraitire aya maraitire udie mwa demucokerie ngatho muno ndio ndo wagutikira mwikana ithikire rindi miki umuthi reke ndimwire gutire taru ndegwa ukiuga governor wa Nairobi ndoe ukabila runa ke governor wa Kiriribi ndoe gutuika gukorwo na impunity ero ni mwire tu cyo etagwo Karo wa nyina wa Mbese tuhinge ni kuhinga nigetha Paul mucokio keke atia atuhe maumirira ma mode maikarite aca ndiwe gwetekiria ndimucokerie ngatho muno Ndegwa Njiro Beatrice Lachi Madam Speaker gitonga wathangana Catherine Waruguru ndio wa gwetekera kunyitana na idokirire bire kio muthe tucamania muthenya wa kiumia kino giki tuikare tugitanyaga tuone maundu meko mahana ate kana list ya cabinet ne kuma ade kuma kana maundu megwikara ate mugena kiumia kega na ngai amurathime.